ndoka kwamura mugunda uyu ta mutungatiri na ni njui twarikia kwamura Ngai witu ria kuhingura mirango ni agutama njira na ni agutuma mwigwatire aria makwigwatira ringi thathi kana aria othe makwigwatira ati mutiko ng'ang'ana na mutiko giginyana ni njui ni undu wa ifata ni handu hega ni handu mundu angiaka maguta ni handu mundu angiaka nduka ni handu mundu angirutira biashara yothe tondu herami-ini no ndarikia kwamura tukutiga moko-ini manyu nigetha mwigwatire thiini wa ritwa ria Jesu tondu kindu giothe kianaririo kindu giothe kianamurwo nikigiaga na muoyo nikigiaga na breakthrough na nikigiaga na grace ya roho mutheru ya Ngai na kuma hindi ugukagia no hotani thiini wa muturira waku koguo tugithi gwita maguta itikaniria hamwe na ithui ati ona kwetukira undu uyu ni ukwamukira kirathimo giki twaria kirathimo kia the firstborn thiini wa ritwa ria Jesu na Ngai witu ni njoni akumarathima thiini wa ritwa ria Jesu amen. Omya mundu ahirio gukura mini na ndeciria tonderio itigari na cio ciana cia nyingi kamuria gitumi kia muri hande ni mukaririkana kiari kirikaniro ati haha niho twahunjiirie ohoro wa kindu gitagwo atia kwigwatira kirathimo kia firstborn na koguo tukidedicate na twaranirie hinya wa Ngai tondu thiini wa ritwa-ini riri ria Maryland turenda kuga Maryland Ngai amirathime na wothe ukwinyitithania na kirathimo giki Ngai aromuhe breakthrough amen ya indo na guthukuma na gutema njira thiini wa ritwa ria Jesu koguo ndenda tuhoe na nigetha Ngai witu egocithie na maguta mothe marathire gukatika kumarora na tha maya mothe cubendo yothe iranyuo ni muthanga nginya muthanga uyu uge haleluya thiini wa ritwa ria Jesu na mundu wothe ukaingiria maguru guku akegwatira kirathimo kia firstborn thiini wa ritwa ria Jesu reke tuhoe. Ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ twakwambara tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ wa kũgocwo na gũtĩĩo na gwĩkĩrĩrwo gatũrũme ka ũthingu o we watũma tũikinyie magũrũ maitũ kũndũ gũkũ nĩgetha twamũre mũgũnda ũyũ ũrĩa nengerete kambuni ya Maryland Jehova under the CEO wao Maina wa Maryland thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu o gũkũ twarĩria kĩrathimo gĩa kwĩgwatĩra kĩrathimo mwathani kĩa firstborn turenda kwaria umuthi kugia na moyo kugia na hotani mahinya maria manaroa na kambuni eno mahinya maria manaroa mwathani na customer ciake aria magoithecaga mũgũnda-inĩ nĩtwamanina nĩtwamananga nĩtwamagithia kĩene matere magongona mothe maragia thĩinĩ wa tĩri ũyũ maragia thĩinĩ mwathani wa rĩera rĩrĩ na itũra rĩrĩ Jehova nĩtwamarega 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 nĩndarega Jehova the spirit of delay the spirit of stagnation the spirit of procrastination thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ona arĩa makinyaga makaremwo nĩ kũmake decision nĩndarega roho wa confusion oh God nĩndaweheria ũmũthĩ na kuma ũmũthĩ kũgĩa na kĩrathimo tũgĩũka kwarĩria tĩri ũyũ na tũgĩũka kwamũra mũgũnda ũyũ Jehova thĩinĩ wa itũra rĩrĩ Ngai kũgĩa na muoyo na kũgĩa na ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩu kwa Jehova kwa hinya ũrĩa ũhete na wathani Jehova nĩndoka kwamũra mũgũnda ũyũ ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe shaka maganda rabakanda baganda shata bakanda bayata bakanda bayando reka bakanda bayata bakanda bayata shata bakanda baganda ndio ndugakona bara ndugakorona bukerera ogutura we thayo ogutura we gikeno ogutura we riri ogutura we kirathimo ni tondu Ngai ni wagereire riu ni ndaria kirathimo giaku thiini wa tiri uyu thiini wa ritwa ria Ngai moriu shata bakanda baganda riba reka bakanda bayata shata bakanda bayanda raka bakanda bayata na yule ndarekereria irathimo mwathani thiini wa Maryland Jehova ona thiini wa Farothi TV makirutithania wera na Maryland Jehova ona agori othe mwathani aria makuingira kũgũra ni ndarekereria breakthrough Ngai ni ndarekereria financial breakthrough ni ndarekereria roho wa kwĩgwatĩra na roho wa Jehova wa kwĩnyitĩra thiini wa rĩtwa rĩaku itheru ni twarega kĩrumi kĩrĩa kĩarumanirwo kũrĩ firstborn yothe makĩrwo Jehova matikarũgama matikagacĩra no aya nĩ twaria kũhetũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ kũgĩa na breakthrough na rĩu nĩ dedicate mũgũnda ũyũ Jehova ũiyũrwo nĩ wega waku ũiyũrwo nĩ hinya waku Jehova na rĩu
ndaũneana Mwathani moko-inĩ ma ndungata ĩno yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Roho Mũtheru. Oya ithenya rĩaku gatũrũme ka ũthingu. Thamaka Jehova nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kũgĩa na ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rĩu ndungata ĩno ya Mwathani kwa hinya na wathani ũrĩa Ngai ahete nĩ ndakũnengera mũgũnda ũyũ officially thĩinĩ wa physical and spiritual ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, na kuma ũmũthĩ twaũneana moko-inĩ maku. Ona okorwo wĩna taito ya mũgũnda ũyũ nĩ twamĩrekereria na twekĩra hinya ũgĩkinya nĩ kũwendia, twarekereria hinya wa kwendia na andũ arĩa ũrenderia hinya wa kũgũra na ũhoti wa kũgũra, na twatangatha kuma ũmũthĩ no more delay, no more stagnation, no more procrastination. I speak breakthrough and speed anointing thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. And amen. And amen. Ngai amũkĩre ũgoci mũgũnda ũyũ wa kwendio. Ona okorwo ndiũĩ matũra maya mega no nĩ nyumwende. Nyonya twarũgama rami-inĩ ndagĩcokeria Ngai ngatho. Andũ a Ngai mũramũkĩra grace ya kwĩgwatĩra na grace ya kũgũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru. Nĩkĩo twetĩkia. Amen. Amen. Ona tũkũrũgama haha. Karibu sana chairman. Thank you so much. Itũra rĩtũ tũtingĩtĩkĩra ũrĩhe rĩtwa ũtarĩhete. Yes. Ũndũ igũrũ nĩ rĩetĩkĩrio rĩhe. Good. That's true. Na rĩu niĩ na hinya ũrĩa aya nĩ mbere mwana ũrĩa pastor ke gatagatĩ. Okay. Niĩ na hinya ũrĩa hetwo nĩ kambuni ya Marira ndĩta CEO wao rĩ, itũra rĩrĩ nĩ ngũrĩhe rĩtwa. Nĩ njũĩ kwĩna andũ maratũrora makarigwo twĩ mwena ũrĩkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na ũhoro ũcio nĩwe ũĩ. Mararigwo tũrĩ mwena ũrĩkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ ndona makĩambia gwĩcirĩria. Nyambe ndĩmacunge mũhera ndĩmere ona maigua haya tũrũgamĩte hena manegene matukĩrĩrio ro ũguo tondũ tũrũgamĩte barabara-inĩ ya rami. Koguo maigua manegene ma ngari nĩ tondũ harĩa tũrĩ hakuhĩ mũno na barabara ya rami, itwe hakuhĩ kana barabara-inĩ ya rami. Wa kerĩ ndĩmwĩre tũrĩ mkoa wa Pwani. Mkoa wa Pwani. Na mbere ya ndĩmahete rĩtwa rĩ nĩ wega mamenye mkoa wa Pwani rĩ ũkuĩte kaunti ĩrĩkũ na ĩrĩkũ. Na ũbao nĩ ũkorwo ũndeithĩrĩrie. Arĩgomenyaga. Nĩgũkorwo he Mombatha. Yes. He Mombatha. Yes. He kũndũ gwĩtagwo Kilifi. He Lamu. He Kwale. Na he Taita Taveta. Good. Mũhunjia ũndũ icio no ũkorwo nĩ nĩ ũcimenya wonawe. Nĩtwoyagĩra ma-counties. Yes. Thĩinĩ wa kaunti icio cirĩ ithano rĩ, icio ciĩtagwo mkoa wa Pwani. Yetagwo mikoa. Sindio? Nĩyo rĩretagwo Pwani. Koguo gũkũ tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũrĩ o Pwani bado. No tũrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi. Yes. Tũrĩ thĩinĩ wa Pwani no tũrĩ kaunti-inĩ ya Kilifi. No gũkũ tũrĩ rĩ gwĩtagwo Maraba. Maraba rĩ ũngĩuma Pwani ũka Kilifi ũka Malindi. Tũthiĩ na mbere ũguo. Coke ũke Maraba. Thiĩ ũguo. Twambĩrĩrie kũ? Pwani nĩ Coast Region. Nĩ Coast Region yothe. Yes. Ucoke rĩu tũthiĩ gĩ-county. Haya, tũke kaunti ya Kilifi. Tũke ya Malindi. Malindi actually sub county. Tika tũke sub county. Tũmenye constituency bado ciatuĩkia sub counties. No rĩu haha tũrĩ wĩ na sub county ya Maraba. Magarini. Kĩrĩa wetha. Sub county ya Magarini. Then hakuhĩ taũni ya Maraba. Na mũtungatĩri itũra rĩrĩ ũrona harĩa kũrĩa ũrona booster iria rĩ. Ĩyo nĩyo taũni ya Maraba kũrĩa ũrona booster rĩu nĩyo taũni ĩtagwo Maraba. So the next town is Maraba.
The next town is Maraba. Haria tu hatukire tukithie na haria kiria. Yes. Tunatoka hari. Ndio tunatumuga rio roho. To from here to there, kido less than 2 minutes. Na mwirore ni wega ngwire. Kuma haria tuingirire bara. Twira mine na niwe no i haha. Bale tu tumeta jawarami. Turora mine ona guthie Maraba to turora mine. Yes. Good. Bathe tigane ha twahutete ithuti turara ha. Ndio kana kamera ndio hata iko ni ado manara warami uguo makona. Soka ni ofisi. Ohani ni uguo. Toli laje tuona. Haya. Ni wega tukiaria ri. Age batizani makona ngari ri okuo. Na ndio iko kirora tiga ko mwana tuli. Ndio tu baba. Yes. Atoka tu ko Maraba. Yes. Na ndakwira ere muri more na kore ni kuo tauni ya Maraba. Na kwa maundu maingi muno mathiaga mwena wa Maraba. Yes. Na Maraba ino twari uhoro wayo ri ni MARAFA. Oh, Maraba. Kuri ngikoragwo mwena ule wa Busia. Etagwo Maraba, no ndo etagwo Maraba. Iri na BA. Kwa tu Maraba tukarigwa atiriri, kai turari uhoro wa Busia, na turari uhoro wa Maridi. Ogo twari uhoro wa Coast Region. Town ni next to you etagwo Maraba. Etagwo Maraba. No oka magotera Maridi to ni o meko mundu nayo. Maridi. Nishotire, tu Maridi. Mata kwa ndasi matikwendagia Maridi. Tu Maridi, town yetu Maraba. Au ni turi. Yes. Na twira mine. Tore tore Maridi, kendi haria marereni. Bas, sana sara gate. Kana mchanga mali. That is it. Wone gucio. Lakini mena terere. Ndoga na tore mkoa wa Pwani. Na ndio kana mutungatiri nyore kero gyo thini wa mkoa wa Pwani. Ndio akatoa tumenyana riri. Akoni metakumenya iremba. Kana nyore kero gyo thini wa mkoa wa Pwani. Ndio bwana acha kama. Ona kule Pwani. Ona kule Pwani. Sababu nyore kero gyo thini wa mkoa wa Pwani. Ndio etia. Ona ni ndio agetie thini wa mkoa wa Pwani. Yes. Torori kana ri. Twena kwa ni fia rugongo ri. Nitugaragia muno kuga andu menda guthie Pwani Mombasa kuria kungi tondu me ukameo ne iria na me undu maingi mara magithia na mbere thini wa mkoa wa Pwani ndonoria ya haya mundu akoni fam yes mundu wangu akoigiga ndi ari tiga ko turariria andu riri tiga na mundu utariri ini muratura ri kwa ukitaru register ya mundu na kindu giake thini wa mkoa wa Pwani ini mwena kindu kianyu thini wa mkoa wa Pwani tobetera wa moyo with the show of your hands. Yes. Can you confirm to the general public? No menya ogituhenia nitukura recording nigetha koro tutikumaka koro nduri tuna tukuingirie. Yes. Haya ruri o maithia na mbena kuoya moko ri ndimete riri. Yes. Project ino twena ne jeru chwa na thutha wikara mieri kadhaa Maria waterere torire ko he ndio kumoda mwirire tutikare he project auto the project no torira project ile turambia ni project na ndio kumuteithia muno makiria kuona project hutetia mi barothi hatiko ya huru niguo ino yes kuona project hutetia mi mutugatirire hatiko ya huru ona atira batara bidii muno ta ngai yes Mucio gwitikira mugunda gautetira mi aoneane tabia babanyu na banyu utetia wena kienda au utetia mi kana anene monaro wonde kana anene haha ne ngai akariria mundu etikira kuneana ucio utetia mi ni ndawa gudu no ngai na ndiraigua kaundu ke ndika gudu kabris ke hoye ukihokera ke woguo project no ri yes iretwo Mali Pwani. Mali Pwani. Yes. Ati je uko na Mali Pwani? Je, wewe uko na Mali mkoa wa Pwani? Uko na Mali Pwani? Uko ni mwereto. Mali. Hiyo ni kampuni. Lakini project yenyewe ni Mali Pwani. Mali Pwani. Oreno hado tugate Daya Pwani. Leo tore na Mali Pwani. Na turameta Mali Pwani. Tondu gutire mundu turenda na ara mathiu ni Daya Pwani. Mundu akwatera kiru yake endeire mkoa wa Pwani. Ati no ikare ogo wena yofuga ndathie Pwani. Ndathie ko indo cia kwathi ni ile cia kuria Pwani. Wa maguru uguo ume ati magwitigera i
Odwa ya mo bana Malindi ndathie Pwani. Of course. Yes. Na ninge guku niko tukarekeria muturire. By the way, Tiriri. Naona tau okay. Nyu ndo gautire izinga utizi ndo wapi ya. Ane tigara gauti. Ane ndio kwa sababu ndio ile. Hadiona kabla kidogo. Ngaje wale. Mutuka ni na yame tole jimo ko okay yo raria. Omuye oraje kore jimo ya katutaria. Asa no odwo okwaria ri. Kwario kimenya ni na tole jino. Koguo tutige sabithie. Ni na ro tutige sabithie. Ni na we ni tole jimo mo ro kwaria ri. No mahodo agini stars ni muthuri uko. Muthuri uyo. Oya ijire muri. Maundu maria muraria mutoranaga nginya mirimu ira muragweta mutorana na ijo ejia to na mutugatire ke gwire ati ya mirimu mutugatire wetekera guikio hau asa turejia riri maundu mamwe munene mabatathi ma muturire wakwa ri kana muturire tukiugatiriri mwenjire ndagitari abaikugiria irio asa turejire riri thayo wakwa no abata muno no mutugatiri ikeno giakwa nikia bata muno no ba mwere no bata muno no ni kenia oye jitore atukora yato kuria tele mwana kete kira kugia mwenye kira kugia ila no hosi twethie ni to autori mkia ni kibu ngeze mano ni maiki ya kutia kwa sawa okay au hotori koguo ri ni na mutugatirire au noto araruga na wako brokera huo ndirigana okay ndirigana ndano ejito to bra ko huo ejito ro huo no to bata ko gitirwo tukakie haya na hiyo ni haya ko haya abie wetie muna na ona no haya ndo rangu ro ikia ene tiri no haya barozi bas ndo rabu kuru ro ndweli ona ni rabu Eure, twakiuga tiriri turene na mko wa Pwani na project yenyewe ri iretwo Mari Pwani Mari Pwani koguo ri wena ithio kuria koguo wena kuria nja wa bururi uguo ri no ukiri uguo uga tiriri iri nyure kanya kuria Pwani nikio tukite twakwira karibu sana Mari Pwani good project ino ri ni njega muno one ehitetie rami ina yumete Malindi ikahuta town ile etagwo Marafa that is one naturally distance ya along the tarmac ira mini oguo ri burote hutete ira mini oguo ri ne nyite muno tondu we huwa mundo utabale oguo ara mi oguo ora bi riete ucio ndo wa mbere wake mai magoko ni mamu ferezi ni fresh magoko ni fresh mai magoko ni mambo ferezi rego muthuri ya geri horo wa mai ko ne kwendete gukuria ne jirani itoko ni ma faifu uguo ukahingura tapu ona twikaga ikingi no ratuhega mai reke ngwire mamita ndio kana bacemanya na jirani mwega andu bakuitoge ni wega ndio kaigwa wi mucie na menya no cagure murata no jirani ndungicagura tanu ndo tule twoga kwiriga ri itu akene kahiko aya muthuri mwathime we eure koguo ena indo ena kuja ndani nete Ndio kwa Mari Pwani ri frontier cio ko tonto tugeraga buroti ri ni cia 50 by 100 tonto tugithio ndumwe tutikariga gathe wa buroti icio nigetha kira twakunegerea yako ni kitu gita guteithia wega ni cia 50 by 100 abotigana na size uma hale ha social amenities ndio wagweta mai na ndio tunagweta riti mandracio na horo ndo ndangari na huo ndaba ndahana ta ndari andu huo eno ni ami mai ma muferethi na thitima ni weno na tauni ni weria na hare na nginya petrol station ya huo na he mikawa na he na jirani we haha wagetenyo eno nguja no mundu wa riri wa kamahuha nao kana ona yo na mababai oni muki afika guko marigo makora tuona jirani uria bas marigo maiki bebe bebe ile cie gundu guku ndona ni kugo cira ria guku tamana ye bebe uguo mona ye bebe uguo ni kama menye guku enero credit ya uko very friendly kila mahali na nona kinya kale akauze watikahio tikao
ni kundu kwega ni kundu kuhona ni kundu kwina Ngai. Yes. Nitikereria itora riko na maundu matatu barabara maye salama. Mjambo, mko wazima? Mwabakuni haya, mshapewa haya. Andu amwe ngamuria na maundu ma muthemba ucio muteithia kuingira kwa mundu kuna ngo mutahoete rutha tondu muri hurwo mugamba kuhoya ona mahoya nguhoya bara-ini afu matigiko tukana nginya makugeithie itite okinene muno tondu na kwenda mera ati tutikumahe no ucoka mangecoka ala bahoete na thugu na riu twakimahe tutikuka gwikua ngo na wina bata na ngo tukai kuya na ngo na ni bata ite na kono ukirukia ri haya aruga na ngo sawa akwa muruga na ngo ri woka Kenya nyu akua ni twareke hau uguo utige mwana uyu ungi brought the size ni 50 by 100 50 by 100 ni kuga atiriri itaneithi. Yes. Ithi ni kuga ati ni brought imwe hari brought nyanya tondu ike imwe ri yumaga brought nyanya no weherie mababara ri tigaraga brought mugwanja nikyo etagwo aneithi ni imwe hari nyanya ndiko ri 50 feet by 100 feet. Bei ya brought imwe ya 50 by 100 thiini wa Maripwani kuringana na uguo hana baruthi uguo wona mutungatiriri. Yes. Atuthetie ramire no hano wake nginya mukawa no wake petrol station no wake konja ngari ya hatuka hari na ndirona petrol hakuhiri hari mbere kogo ongeacia tai nikitu ma petrol kona mugunda munene nene ntondu ariri wa mbere ni requirement ya petrol nginya kona riri na mugunda munene nigetha ni teguro ngoiba na ukurungu handu ngari cio mana kungigeka undu ri andu mahote gwithara. Okay. Riu ri kuringana haha turiri nyambe ngwire brought kwenja cia raini ya mbere ciihutĩtie barabara ri icio nicio tweta commercial tondu brought yothe hutĩtie rami iyo ni brought commercial. Sure. Ona uria tucirengete ciothe cirorete rami tondu raini ya mbere yothe iyo ni commercial no wake flat na no wake kira giothe ukienda tondu brought yaku ni commercial. Yes. One that is undu wa mbere nayo bei niyo ngukuragia kuringana na beri brought ihutĩtie rami ri na tikarami gekirwo mothe ni rami iho ri na ni rami waigua ati tauni ni haria mbere ri ona kono kongera kugura mbia cigana brought imwe brought ikomeire rami thitima i hau mai me hau ma baibo jirani e hau. Yes. Tauni ni haha mbere watutiete uguo kuma maridio ndu iko wacunga no ko utanye to ni ndo cunge no ko utanye to hao ndio wadosi na ni moe kindu gigi bara uria kumaga na twirei mwisho brought ihutĩtie rami ri mwagwana na bei yake. Yes. Ria mwisho brought ihutĩtie rami ri mwagwana na bei yake rami iguru rami iguru afu mo mundu wangeria tuingirite na kuu muno ukomeire rami utamburukite uguo rami-ini. Yes. Koguo ni kuga atiriri hatikwaga andu kindu 30 no ukorwo mahutĩtie rami hakuhi andu 30 no ukorwo mahutĩtie rami no riu ri haraka ya mundu ni kwenda bahati yake no ukorwo na gwa project ici ciothe no ukaga hingo ciothe ugakora raini ya mbere ni yathira umuthi hihi woka wakwa ni turanirira wina chance ya ukorwo uri wa mbere kuhutia raini na bahati ma. Yes. Urathura haha imagine party ria nene ria tamburukite rami-ini guthii uguo. Haya riu ri Gerard Mena wona kuheo tuhu kometi yake ndi guthoma tondu wona kuheo tuhu tondu jikora ko arate no kuheo tuhu no community family ri auga ngima matandatu ucio no ajeroge ucio no ajeroge ndamenya akauge thiini wa roho ni mutumia muno kuna mutumia mwega muno auga kiaria ri toba twatira kama wakare uhe riu wagwiru mwenda kuheo ngezi mwenda kuheo mwenda nike Maripwani ria no yothe na ndio guo ma complain ga tutirendia kindu riu nike toka ri mwenda kuheo no kaya duathi no waya riu ndimahuthirie ugano tuhembei ndimeatiriri
Nuona kahinda kau turambite kumukirira oguo wa mbere tutirakite na uru tondu he rurathia na mbere wa title deed ciapo ite to turambite ko twendete hau mbere-ini koguo tutirakite na uru no riu ri no twethaga kindu kiria tumia no kirikenia mundu wothe na gutire mundu utarikena agia na kindu kiu na nikio twira project ino hutitie rami bei farothi haha ri reke ngwira tiriri tondu no ko tukendia 600,000 oguo community TV auga wanjoroge uguga niguo tondu na miguru yes no riu ri ni ngwira gukwira undu umwe ndiwe kana uri weka undu nduri na ngari yaku na miiga handu ugakorwo beti itarathie thi ugakorwo wekira beti njeru ukamenja musati ino project ni yako jamusati yes ino ni yako jamusati na ndiru gutondu bei ya guheana haha uko ile fast come fast served bei ya guheana ona tio twende tena kuchanga mali haha na kwa twende kumira atiriri karibuni tena no rodi na jira safari kau wothe ona kwa mutukiriririe bei ya haha broti huteti rami project ino yothe ya Maripwani ni 200 wa mirongo 5 250,000 only okay kuwekera only manyitega muno 200 ma mirongo ita kari cia kuingi hatia go kaigona kugia jamu agweta producer akawa nigetha ni sawa ndo rata tukugia jamu tuiro utaragia jamu riu ri ni ya twegera nginya cia thumbura ngiaria ni 250 na bei yo farothi ri gwitikire ndimathaire ri ni ati ukuiga deposit ya 100,000 balance urihera mirigana 3 iyo 250 muzia iyo abotige yani 150 na zira hela meri iyo abotige 250 urihera meri 3 deposit ni igana ati 150 koguo amwari no 50 urekie 50 urekie bona kiwa itatu mona kiwa itatu urona kaundu kaya gokaga yakanyita andu off guard andu baya ciege utugana kiundu kinene tumakwongia marigwa tena no tukota kugura ndaka tuka kumira ati karibu nyumbani na reke ngwira aya mekugura project you know arigire kunjira bei gwikiraga muri bei ngugete ni bei miuga personally ndi majugiro na mundu ndi madei yugire ni mwenyewe twara minute othe joke jeke mwana kiria gya kwatiriri ndi gutwara handu one hana na igithiri na jiki mwana gyo kitinga kora waki we horera uguo we gwira aya na hutia na mire ukandraga na ni investor au uguo wewe ngiga andu ambere haho uguo ri ukamenya wana ni ndio mwenyaji gorogoroko uko na tala thina mbere mundu renda kuiga petrol station ndako less than 4 plots na 4 plots le twari hava neka mundu renda kuiga petrol station yes tondu twakwa ici ngari ciothe haha tukite ngari nyingi muno kuma ria tukire haha ari ndio ha complain cia tukatainya hamwe na igire cia coko ngari icio ciothe kwa wina petrol haha ri amen basi ureke nairo mundu witu andu angai no ni ndio muhoi ni hoyaga ndirahoire nginya rahutio ngoro ya mundu ndirahoire rahutio ngoro ya mundu ndekerio mini na reke ngwire tigire mwega ri mundu gwaria twendire mugunda hindi ingiri ye tuthumburire muno ye tutiana horiku kumbe nginya na mundu ari ukatunengere kindu kiria kigutwagirira tuga deposit ni 100,000 balance ya 50 ri uhena mieri lazima izeterere o mweri ri ni 50 5 nginya mundu wi nga ona he uramenya ithire kio grades mekuga mahe to bei akirita kumahe kuta kumahe izine kwa mekugaga okay uguo niguo kumaanishaga ona hiyo no ta kumahe ona nginya na wajoge ni mugothini wa roho riu eno wa mathomo ra mekwendaga riu ri niku mathomo ra mekwendaga bei akirita kumahe yes riu ri nikio mekugaga tu he mujera na ayu tele ni wa hoka riu ke no wa kawane le hi ka wogeire ho ndoto tiregaire ka wogeire ho tiregaire na no wega tondu kuma akomutikirigaine ndu gukiona uguo riu tari umenye mundu na development ciake ona development tawe rolo akuria Croatia kathi Scotland akathia ndio twarikia ri atwire thiko cigana ona ri kuria arakiri maburi maria arakiri aonire atia ndero no ari uganga we atwire atiriri
atwire wiciri werekera ki uguo size ya sati yerekera ki tugora kumenya undu bacio motondo wori na undu fane wamaito twaruthio ongetora ithuothe haria turari harai na ngai tigo twari ni ndete nori nenori riu ni hana mwana kare inywe riu ni hana mwana kare inywe wagire kwamba gwika mathabu maria maratugitira mama mugitira ohuo na nikio mugitiria gatagati tondu muhano ana kamundu ikauthiko iri muno na ngira muthikire kwina development muthuri tugitigana hindu agindekira gatha ndio hiyo anjira ati ndangihota nginya ambiri gwikira bango mwana uyu nigetha amenyera kindu guoko kingi kora barothi ri nitondu njuru mundu internet tuma nigukwira nigetha igwe uthiore bei nigetha uhe gitio kira giakwa tondu murikwo ni bloggers magekira social media na magetha thogora horera ile ndio nderendo muthimu rore haya iyo etagwo thaa riu ri togora magana meri ma 50 ukigura cash yes no riu ri na meri igana itatu kwa mundu uga atiriri wa installment nona gakau ka installment ndira watia na thutha tondu he mundu nyendaga ndakaye kuhingiririo ora ringi ora igura ringi tetatu ya munyihira ndira kumongera mweri uyu umwe wa installment yoke meri ina nake ari hena ngima matatu nake akiri murore tondu riri muno deposit tu ndi igana rimwe meri ina ari he ngima meri no 50 ala ona kana murore bado ona kana muno 50 agajutheria tondu producer akwa au bena iburi sawa ala ati etonjo ati wa muro ati buy 8 get one free offer yo ne yatekirwo bila kuvigwa buy 8 get one free yo yatekirwo bila kuvigwa we wa muro kurekereria offer ege okekirwo ukiona uguo ngwiciria ari kugura nyanya uguo ndeciria ukiona maimanio no wehe ofeo na he mundu ajeni chagulie moja na ni mundu tofauti no wetia mafu haha Wangui Ndung'u netia mafu no he wanjira de mucagurire mwe na ni kuigwe ajira de mucagurire no na wanjira ngucagurire ndararona haria twano itite no hau haya na by the way ri nona gutwana iti ni turikara tukiano itagira andu kaho tukiendagia na ona twarikia haho gwe immediately ni wekomere babaria tare okire tare iguru mundu uri endaka kuanointiru to tareke gwire he kirathimo pastor ri horo akiri githathi kirathimo kiu ri ni wega kanyamo kau ahota kwinyitira ikoniko ka mbere no ari githatha kau ka mbere no wega gaitiririo magutai nigetha gaciare. By the way, ona mundu ramenya eko na brought literally mbere kwa mali that through this project etekira anoitiro brought akonya me koje muno we ni ria mbere ndiro wagura brought na mali hedi ingi ina ndiria kuria mbere ya mali that ne project ino ya mali pwani we etekira anoitiro brought yaku katuko mutuka teri yes nega utapu that anointing othiage nayo no turanagie nayo hiko ciothe haria wathire gwatira atirire o witikagira good tareke behena na namba cia thimu ui nigetha mundu tuwa maranjire ndimaikirie maburi aria ndina namba ciao uri otai na namba yakwa ri kana ya Mr. Maina ri ndamioi yakwa ni 0798 008 008 008 008 na ya Mr. Maina ni 0720 203 721 0720 203 721 and ashikira hau mundu no amioe a inbox itha ici tondu toto tuguthara no na ihenya lakini mwire kindu gotha gi barabara gitinda kuringwo itheru ni waitanga itura na guko na mbeca ikuhite mbeca na mamondo igetha buroti cia bara na ni cia thi bara guo na meri iri ngoretwo thiini wa marindi ngienda project utetie rami ona gukiri mundu kuona ni arigwa atiriri ngira okite na we akaga exactly meri iri ukaingira ndege ugacoka ugietha producer ito kinya hande tatu kila wa guku ayo toira wa gira utu thia guthange uria kuhara kuguo ari akona agakwira nduke ukaharuka ugoka mukari ukaigua atiriri tira mine
Uko toko okiria. Unajua ukitoka hapo kwa lami sasa uingie ni hapo chini. Ukauga sio hiyo. Sio hiyo. Hata ni hapo kwa lami lakini ya kwanza sipeani na peana ile iko nyuma. Ukamwambia hapana sio hiyo. Oginya hali ya kurokire. And watch out our space. Watch out our space. Tuzimera muno. Tuguthi na ria ta ria. Hiyo ni tu. Ria ni hiyo. Rieng. Kwa to wethera. Kindu kina cama. Muno makeria. Na koguo ri, no juge maana mariko ma Ngai. Tori mati mariko ma Mungu. Na nginya na inyu andu aya twendagiria na ya mutu iri. Ni mwe wega muno. Ni tugeragia haria hothe tukuhota. Tukamunengera kindu kiega. Ati kindu kuona nginya nawe nyu ririkanaga. No ririkana no na turomete baruthi. Mundu wothe uri uratukorera barabara-ini ino. Utwira utatu nyeri onaga mugundu ucio no amarira that project ni amarira ona ukienda Nairobi kumenya kuna ndege muno Nairobi mwathia na kurekera cio kwandu na kura kienda kio tata mirongo na kuhu ukienda ri maana toka hana marionaga ino ni marira producer ndeciria riu ni riega tuno helifuri ujethere power bank hau ya pasta andu cio no marionaga ri mathiri kwa kwa mathi kwa miunda ri no marionaga makinya handu makona iyo ni marira Kegwire wikairaga kinya Ngai atume aria ange magakuonaga me haraihu makahitukaga andu maragera na makio ni harendagia no we ni uronire na he mundu uturaga ni no athaga na ni agire akarigwo atirira kuri andu mendagia guku marindi na koguo muno na ni ikaria guku no matioi matigira menye ona ungikora nginya njirani oni kuirigwa roria kai kurendirio na ari kora ndiro ngure Yes. Ndio kana wale kwa station tena wakora kindu kire video na wale wa hauna ndoi. Rene yethie. Wale wa hau uguo. No ngai nake ri. Akiri muoya. Ana muiganania. Eure. Yes. Namba ya thimu iri ogwetia mafu nayo kwambiriria thaa ici guthie na mbere. 0798008008 yo ni yakwa 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 0720203721 na tondu kuri matange twaririo na tungika atia no mariria pasta Nini ona besa cia mata igere ku pasta ciukite guthi utungimeka namba ya pasta ni 0710 180 200 etia pa mahuna ku wetia mafuna ko uwe mimi nawajua kwa murira ngejetie mahuna ngejetie Mr. Maina no etirie pasta na toro lekini mo sirikare 0710 180 200 ya bene ya iko na iniria wikuruka uguo eno ni rami nege ikurukite uguo bande cio bande gato ko uri mundu agitia wene ukinjuria ngorore wega ngikwire wega no ni gukwira mundu ucio ikarite ni gukuria mbica-ini uria wikarite nigetha ukibange wega koguo ri tugambe 250 yes ukiona mbiri tatu cash kana 300 wena mbiri na no deposit yothe ri igana riri guikirio mapu ni free nia mwenga guikirio mapu tutira marihia nia mwenga ndo kigiria ma yule kigiria mekwangiria moja ego nego ya lemwe girimia mwenga girimia mwenga ule girigana lemwe sero imeelewa yana musangalire bale kana musangalire sawa ule farothi uri yana gradizini gatete hari mundu ratema Jugate no ahudhuria pasta hena nduratema aria nduratema ko andu ana mamenya ni mundu wa gojo mamenya itoyi hedra ndumaini no omenya hari wangi matagio kathuruni na mutugate magera thuruge that is it na nimetekeretio by the way na hena ingimera we nini ndamurehire no matingejira no mokire kuri we ona ingimera ni barothi magu atende kwa hindi ingi Ndio hake no ginya cho for example no ri o haria ho kwenda kugera ri utabithagera ngio kahareni tabitha ndungu ro tabitha ndungu na eteje tuguka hindi ria gakorwo hamwe na ithui Allah nginya yetu ikari nya njuragia no murathie kamuta uginya ndauka na ngego tabitha ndego guka guku ndego guka
kabona kabuni ĩrũgame na thigũrũ nĩakinya yakinya magũrũ make ũndũ kana na mbathi kana nĩ mũgithi kana nĩ ndege kana one kĩbĩrĩrĩki ora kinya magũrũ make gũkũ tondũ arũgama haha arũgamĩra atumia kũndũ guothe twĩ bara. Yes, kamũgũnda gaka kahutĩtie barabara ya rami, maĩ nĩ ma tapu, thitima ĩno haha, jirani ũyũ na gũkũ ndikana muonete andũ mahĩtũkĩte haha ndikana nĩrona every minute hatiraga nduthi ngari na andũ marahĩtũka. Rĩu hena andũ maroka, hena nduthi iroka angĩ na angĩ me harĩa mbere kũraikara ũguo tondũ andũ nĩ aingĩ. So saizi ugire ni 50 by 100. 50 by 100? 50 by 100. Yes. Very good. Na toma haha rĩ, nona huyu mũndũ wothe ũkwendaga gwĩtia mapu. After this, rĩu ũthiĩ ũgĩtagia. Na wona wetia, please, tondũ nĩguo mũgomba kũguthũkĩra buleti yacio barabara-inĩ rĩ. Wona waigithia no kũiga deposit ya kũhetũka ndũkaige kũria mũndũ. Na please waikĩrio mabu. Buku na ihenya. Na ihenya. Tondũ ũmenye mabu ĩno ĩtagio na andũ ta 20, tondũ ndĩnjĩtĩte andũ ta 5. Yes. So ndamatũmĩra rĩ, ũngĩthire hanini ucoke after taiga ira rĩmwe ũnjĩra hũthi ngwendaga ĩno gũkwa nĩ thire tũtigũhota gũgũteithia. Yes. So mbarikiwa sana. Namba ya thimũ nĩ 0798008008 ĩyo nĩ yakwa 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 0720203721 kana ya Pastor Ngaruia 0710180200 ũngĩtwĩtia mabu tũrĩ othe maũndũ nĩ mahũtha tondũ gũtirĩ mũndũ ũtegũikĩria mabu na wewe tia mabu tondũ nĩ njĩtĩtio mabu nĩ andũ aingĩ haha. Make sure nĩ wa reserve na kũ reserve kana kũ book nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kũ reserve na nĩ kũrĩ kũ book. Kũ reserve nĩ kuga baruthi ndacagũra 22 na 23 no kũ book nĩ gũtigĩrĩra no ikia deposit. Ona kama wiki igana uge baruthi ndenda igĩrĩ namba wiki igana tondũ nĩrĩo rĩ thimũ-inĩ thaa ici rĩu rĩngĩ nĩ ngaikia rũciũ. That one no wa book. Otoithia na mbere mbere baruthi kwari kĩkore project ĩno rĩ nĩtũgoka na twakora investors day ĩrĩa tũkarehe andũ nginya gũkũ na magoka na mũgithi na magoka barare oge gakore 2 days 1 night 2 days 1 night mkoa wa Pwani mali Pwani 2 days 1 night. Yes. Haya wagũra inyanya ũkahewe mwe na mũragũra atĩa mwana ndio kiri magana mere ma 50 cash na mĩeri 3 waigirira deposit ya igana ri mĩeri ĩngĩ 3 nĩ 50 ũkarĩkia nake wa installment nĩ 300 ũkaigirira igana mĩeri ĩngĩ nĩ 50 ũkarĩkia kũruta mũtungatĩri Nairobi agoka nginya kinje magũrũ make gũkũ atĩra maũndũ macio mangĩ mothe agoka atũnĩte project ĩno nĩ rĩngarama yaguo na nĩgetha ona niko ngona ndaruta rĩ ũndũ ũcio ndeka rĩ ngaigua ũndũ ũcio nĩ ndawamũkĩra na njĩra yagĩrĩire na ngatho nyingĩ nĩgetha Ngai nake agathiĩ na mbere kũhingia ciĩranĩro ciake ũrĩa twĩtĩkĩtio. Koguo mũtungatĩri kĩrĩa ndakwĩra hau ũguo rĩ nĩ njĩra ĩmwe ya gũcokia ngatho nĩ ũndũ igongona rĩa ũmũthĩ rĩa gũtwanĩra project ĩno ya Mali Pwani na kuma ũmũthĩ niĩ ndakena na ndamĩamũkĩra na ngatho. Mwathani ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia nĩ tondũ igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ kwambĩrĩria na kũrĩkĩria nawe Jehova na ndamũkĩra igongona rĩrĩ Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rĩo Biblia ĩkauga hĩndĩ ĩyo mũkamũkĩra igongona muge korwo twĩkaguo na ũguo nĩguo twauga Jehova kũgĩe na ũhotani na yothe makwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru na rĩu tũkiumagara twahoya ndona kũmenyererwo nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Amen.